ndiwe uri uramuragire ni sijui. Okay, ndenda gukwira atiriri, I sincerely need someone mundu ukuni support na ukuni protect. Oh. Okay, it's just like okay, madam. Okay. Nurathi muno, nuratengera muno. Niguti akwira atiriri. Niguti akwira atiriri. No ngunda akwira. Ni ndiamenyire uragirwo atia. Okay. Ni no guka tokire utuku. Okay. Yakinya thaa igiri adale aroka ri, but ona kono ni acera seragiro. Riu ni yakinyire irathi gutigaria thaa ithatu ngiuga atiriri. Na riu ndale arauga ri. Please. Madam. Yes. Eketuthi kahora. Okay. Ni uratengera muno ona ndiranyita urenda kuga okire thaa cigana. Ndenda kuga atiriri. Ni ri kwa kinya thaa igiri na kindu ri ni ndokite. So ni okay, kawaida ni ugaga atiriri ni ndiroka. Ni ugaga kawaida ni ndiroka. No riu bindi no ri ndari arauga. Riu ri cia kinya thaa ithatu ngiuria atiriri niki ngimuburira. Thimu ri iragambaga ku itire na itiruma. So ni ngiamba ngieterera. After that minute ri ngibura ikirete kirete ni ona ndienda igwo ndu tocio itire ingira ikirete ku itire na itiruma. Okay, riu ri ni yakinya thaa ithatu na nuthu ri ngibura. He bende no riu yakinya thaa ithatu na nuthu ngigwa riu yanjira atiriri, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Riu no igwa igikorwo ndiroyo riu ni horu riu ni kugera uga ati mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. No igwa bende yenge egukoragwo ekukirago ku riu ri now riu ri ningirigwo atiriri riu ri gwika atia. Riu ndi atuika mteja na riu ni thaa ithatu na nuthu ni thaa inya irarora. Riu ri ni reke ngwira wira uria wa mani ona ndiakomire. Ngakira ngokira ngabura thimu ile. Mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Ni ndaburire thimu thaa ithano na kindu. Ikinjira atiriri ati the number you are calling is out of service. You are Jesus. Ni hindi no ni ona dioi ona ule ndirakoma ni ngo ndirakwira atiri ni am innocent tiga gwiciria ati ni made suspect na okay unajua mtu kukufia kwako kwa compound. Thikiriria reke tuthi ndeto na kahora tondu riu ino ndeto reke ngwire madam ti huthu najua. Listen, idu ndaguteithia please. Na niguteithia. I am prepared to do that. Yes. No. Sincerely ndirenda tu weke uchunguzi wako. I'll do that. Umenye huwa the killer tondu umenye atiriri ni ona ni ndi mucio cio ri am not so not safe tondu angikondu ale mamuragire ri ingimenya no amuragire atana ona no kona ithine tukuragwo you know na kila to ni ona ndu uri uramakia ndiriri compound ni ituri kana nikuo oragirwo kana nikure twaretirwo emuku kana ki it was within our compound na ni ndinaigwa atiriri otiundu ona omwe mwaiguire gutiri undu ni ndaiguire no kiroko ni ndokira ri ndonire kuna nita kwari na ndoro thoni kwa uraga kintu kidogo na gate ari bingure neka bingo nonyita tondu riri makiingiriire iguru tondu riri ni kuona ni uria mundu uria woingirire ri ena access ena sabi ena ki tondu gate irari binge na kimba nikyo ki mundu uria una service ya gwitu ri no niyo na muthuri wakwa tondu rimwe ri angiuka tukuri ndaranjita okaga kabingura akingiria ngari yake ageka atia akaingira na nginyo ena nginya cia nyumba thiini. So ni no ndimwone tu ni ingirire na okay kama anataka kula na mpatia food. Okay, reke tuge na horo wa gwiciria tutawe mingorie just calm down. Yes, nigetha ndetuno tumithie kinyi. I'm calm. Sasa right, I'm calm. Okay. Now number 1 kiuria kira gukuria ni giki. Yes. Na ndirakuria kiuria kana kiuria gukuria ndirakuria tondu riri hindi ciothe kuri gwikika undu tocio. Yes.
wa kũragana andũ arĩa marĩ hau they are considered as the first suspect kana ekũĩrwo a mbere otani na nikio ndiretigĩra ngakwĩra atĩrĩrĩ nĩ angaririe hii case at least unyite mũgũrani okay hati na thĩna ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ procedure ti kuga atĩ tondũ no atuĩka mwĩkũĩrwo atĩ we nĩ wekĩte atĩa kana we nĩ gũtwarwo that is not the case no nĩ kwendekanaga mũndũ akorwo na ũgĩ mũingĩ mũno na akorwo nĩ mũndũ tawe ũheane every detail ya ũrĩa gwĩkĩte atĩa kana ũndũ ũcio nĩgetha ũkũke gũkũhanĩka rĩ what had gone on for example sawa ũyũ mũthuri waku rĩ bwana chief yes the late yes connections yake ta mutimia yake ndio inokorwo ni we connections yake te maybe na mawira make rĩ ona ko to wĩra wa gĩthirikari rĩ ni mawira make ma kando rĩ it's okay mawira make ma kando rĩ biashara rĩ andũ arĩa arutithanagia wĩra nao no ũkorwo ũkĩmamenya kana kũrĩ ũĩ ni mũrata wake njũĩ ũmwe wĩtagwo Njoroge okay no rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ arata ake rĩ ũyũ nĩ mũndũ wa public koguo mũndũ ũcio rĩ o mũndũ wothe nĩ mũrata wake o mũndũ wothe nĩ mũrata wake ndarĩ mũrata oneka arĩ close more closer than others tiga Njoroge na ngino Njoroge ũtukũ ũcio ndamũhũrĩra rĩ thimũ yake rĩ ĩrathire mũtenja so no na ndirapota kũmũhũrĩra rĩngĩ ni reke ngwĩre cibu ni thukũ icio cierĩ ithatũ wiki ĩyo ĩthirĩte ni I don't know rĩu rĩ ni njũĩ atĩrĩrĩ we nĩ mũrata wa andũ tondũ andũ othe rĩ nĩ make itũra rĩu rĩothe gũtĩ mũndũ ũtamũĩ koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ nĩ ũkũmũkora marũgamĩte no ũkũmũkora marũgamĩte no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ specifically ũcio nĩwe tiga ni Njoroge njũĩ okay gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngũrie ciũria ici nĩ gĩkĩ tondũ no nginya twambĩrĩrie kũmenya ũndũ ũcio nĩgetha ũgĩũka kũhanĩka nĩ andũ maigana kana nĩ andũ arĩkũ makoretwo marĩ nao especially the last times when he was seen alive nona nĩgetha twambĩrĩrie gũthiĩ ũhoro ũcio step by step nginya kwa kinyo nĩgetha we no nginya ũndũ ũrĩa wa mbere na wa bata mũno haha madam niwe gwĩka atĩa kuonania to be exonerated nona nĩgetha ũkuona tuonania atĩrĩrĩ we uko innocent hauna hatia ni reke ngwĩre ũira ũrĩa ũrĩ wama nona mũthuri wakwa he was my friend na mũtie na thĩna nake handũ hapana niona tutie twakorwo na thĩna na mũthuri wakwa hapa kugombana kwa kawaida kwa bibi na bwana ni kawaida lakini ũndũ ũrĩa wĩragwo atĩ mwana rwari kana mwana eka atĩa rĩ no in fact he has taken care of my heart ũcio nĩwe kĩande gĩakwa kĩande gĩake ndanarĩrĩra na anajua roho yangu koguo ni ũhoro wa mũthuri wakwa rĩ I don't know okay so now ũhoro no nginya tũũrore na no nginya tũũrore na nĩ it is okay ndakũthaitha atĩrĩrĩ cibu sorry ni ndorera kesi ĩno biũ no it's okay madam walk up to the right person okay ai hapana mũndũ angĩũragĩrwo gwake atĩa na kwage mũndũ kũigua hapana I hope not you are not playing tricks on me Kagure with those crocodile tears Dhamiri yakwa nĩ ĩranjarĩria inaniambia gakati kaũndũ ka ndagĩka 2 atĩ kũingĩria mwĩrĩ ti kaũndũ kanini
Umekula? Tiraigua kuria kindu. Ndurakiigua kuria kindu niki? Wacha thiurie kindu. Wai ndunare. Na riu nduri urare. Urenda guikara atia? Mom, tajira atiriri. Riu tondu Daddy ni arakuire ri. Riu ungicoka nawe ukue riu ningi tigwo nau. Ingikiurago niki wacha? Ukiroragire Daddy mom. Hapana. Gutire mimi niko safe, tuko na wewe sawa? Mama gikorwo na ithuĩ nĩ tuonirwo gũkũ tũkĩingĩra. Andũ acio mangĩgĩtũbuata mam. Wacha mambo 50. Kayo tendete Ngai. Kayo kisi tunapanga mami. Najua lakini sasa ona kama sahi Daddy hayuko. Usikorwo. Please. Ekatiriri. Be strong. Sawa. Be strong for me, I'll be strong for you. Sawa. Reke tu mbare no ivike. Ni ndiraigua guoya. Ndakwira atiriri. Na thimu yaku ri ndukoe thimu ya mundu ona uriku. Manyita tutigabuatwo ni matikamenye kuria ki. Ona ngiorio ni mundu kana ni aunti kana nu kuria turi. Kana whoever kana my brother kana ndiko kana u. Ndugeke ate ona thimu yaku ndukoe kuma riu. Ndiretie ndeto nditu ona gukira eno neno tie kuonema hapana. Chivu a government officer Kagure niramenya niki githiite na mbere, niramenya uritu wa nyamu wa ndeto no ugu anyway. Nigetha riri tutigatira kona thimu ki ni una kwenda umihori ikareta tutari ita ona kono ona ngiona niko kana ni anti kana nu don't tukamehuti sawa. Euli nataka unisupport, tutapotiane hapa, tuko peke yetu sawa. No, be strong mami. Siendi mahali, hata kushikwa sisikwi, hata kufungwa sifungwi. Sikuwa tunaelewana? Kaiwi tu, si tunaombanga. Na uende unakaa ukio. Kiomba na hiyo stress, ufanye nini? Kidogo. Kai sasa nani huyu? Nichukue mani sichukue. Kai chukua, niza kuwa ni watu wanataka kutusaidia. Mdoe. Hello? Ni thoguo ĩ. Ito gukuhurire thimu na namba ĩrĩa ĩngĩ. Gukuhurira thimu na namba ĩrĩa ĩngĩ. Ukakunjoera gakirigwo niki. Riu ri wiko? Mimi niko Mombasa. Ati Mombasa? Halo? Halo? Ni urajigua? Wewe utaenda neti waka kundu guku. Ndukaume kuita gwitite. Fanga kangu na bagi ciothe.
Mimi nakwambia niko Mombasa. Okay, ngukuhoyaga atiriri. Indo icio ri, please nduike uria indo ciaku ndokirehe gwakwa. Na nguigire o wega atai na thina. Migo msirudi. Nilitoka cha ukweli. Ndigacoka mucii ringi. Niki? Daddy ndukihe peace ma. Why don't you give me peace? Daddy, you destroyed my whole life. Riu tiko gura njira. Ndakwira uthi ungani indo icio ciothe urehe gwakwa. Urehe. Wa destroy it. Ate? No gacokera uguo. Ndakwira atiriri. Ndigikaigua ndeto icio. Ndigikaigua ina mundu amenyete horo ucio. I'm telling you. Muthenya ucio ndukarara. Na ni ndakwira. Na ndikenda ithiru nawe ringi. Niki wenda kunjira? Wenda guthukiria ritwa riakwa? Mane macicio make. Macicio ni machiu. Very good. This is very good. Nine ni wa mbere kumona. Ndamona ndi wa mbere. And that is an advantage to me. Huyu mutimia kwani ananiona nikiwa nini? Huyu mutimia ni kwa ni arahenia. Huyu ananidanganya. Naleke postmortem yume. Hii mambo yote itajulikana. But I have a very strong feeling ni arahenia hadu. Postmortem egiuma. Yonanie hii kuri kindu kimuringite. No ikorwo kiheana uhoro mune muingi muno. Na heana gitumi. No ria kwite. Ngoja tu. Wewe nitakupata. No nginya ngunyite. Nafikiria sijui mahali huko. I know where you are. Na nitakupata tu. Nitakupata. Hata wishiro kana igwa tore muge kuongera. Lakini ngoja tu. Mimi ni mrefu kukuliko na utaona hivyo. Shibwe diumetie. Niko thigethei. Ndorera kesi eno fio. No, it's okay. No, it's okay. Madam. Walk up to the right person. Namutia na thina nake. Hapana. Niyo na tutitwa corona na thina na muti wako. Hapa. Kupana kwa kawaida kwa bibi na bwana ni kawaida. Lakini undura wera kwa ati mwana ruari kana mwana ekati ali. No. Nareke ngwire ndukamenere karagita hunyu. I'm telling you.
Riu tiko urauga. Ya kutio kijate uri Mombasa. Agoriku. Ona kori Canada. Kuni ukana ile mwana nini. Mi security yangu iko na God. Ugo no go ni njui. Wewe ndiko hira we hirete. Ukweli uma no ukamenye karimu. Muthenya umwe no Ngai no akamenya ukweli unjulikane. Na Mungu anipiganie. Na ndikwenda ujire maundu mangi no ndakwira ureheta ito icio. Na ukena ukumuci na wehe indo ciaku. Ni ngukuigira. Bye. Riu ndadiwe Ngai mwathani. Kiruru giaku giko nyuma thutha nginyari. Kiruru giaku ni permanent in my life. Nduiganeire ati ni wandemire kironda gigutura kionekaga scar the rest of my life. Baba ni kima. Mutitigane na ni ndeikarie. Rekei ndeikarie. Mi staki mtu akunisumbua as we speak. My father. Wachana na mimi. Rekei sorti problems ya kwa day wiki. Rekei sorti stress ya kwa day wiki. I don't want anybody to. My father. Nini urathirete nima. Riu ningi tiforithi. Riu nawe ni uranithirete ni. Huwezi ukanichezea akili hivyo, hauwezi na sitakubali. Na kama unafikiria uko mbali sana, sahau. Na ni lazima utaniambia ukweli. Ni lazima ukweli uniambie. Kwanza kabisa, huyu msichana ambaye uko naye, ni lazima nijue ni nani. Unawezaje kunifanya mjinga, Kagure? Unajifanya tu ni kazi unanipatia ya upelelezi, na bali unajua wewe kuna kitu unafanya na unaficha, lakini ni lazima utaniambia. Ni lazima utaniambia. Siwezi kubali hivyo. Unaweka kazi yangu kwa hatari. Na siwezi kukubali, hata kamwe sitakubali. Nilikuwa genuine nataka kukusaidia. Lakini vile hii kesi iko, vile upelelezi umeenda, wewe Kagure, kuna mambo unanifisha na sitakubali. You must tell me today.
Madam yuko? Asha. Karibu. Asha. Karibu. Kami, mwene ingira. Karibu. Karate. Kagure. Na uje kiogo. Makuongeithia. Karate. Abeti uhoro wako wagethi. No uje kiogo kweli. Riu no nginya ingire kirio tondu riu urakimenya thina wakwa. Maisha yaku iko kwa hatari. Ni ndari uhoro ucio ni. Lakini abo kwanza tajira ari kumiritu. Nitakwira riu ndirakwira atiriri no nginya ingire odire tondu riu Ndari uhoro wa kura muiretu eku. Ucio ni ndenda kuona. Eku. Ako wapi? Bafu. Daddy nĩkĩ gĩatũmire ũtũtige na nĩguo ma wanyendete rĩu tũgũikara atĩa gũkũ rĩu niĩ nĩngũthoma Ambe ujire atiriri. How can you do that to me? Ugiuka kuri nie njike upelelezi uthuthuria nigetha unondu wa gikukia muthuri waku. Alafu inaonekana wewe you are right inside maundu ni macio. Okay, guy, at right inside. Yes, Inside atia. Yani no juke ndokire kuri we nigetha umbe uteithio. Sasa ona chete ndithine ni kuga atia. Ndio amenya goreka. Riu riu wak. Riu I'm innocent. Otoreka ya turaga moyo. Riu hati horo wa ukorwo innocent. Ni uria undu ndeto ino irarora mahali inaelekea kulingana na uthuthuria wakwa. Kwanza uraga kujira mwiri tu nulo. Hii mambo tumalize. My sister. Atedo. Kagure. Wacha kunichezea akili. Tika kudwa mukigu. Ti your sister. Ni uli sister we. Kila mtu anajua hakodo we. I mean, dole sister. Hebu niambia ni nani? Tika kujira ate ni your sister. Ni kiki yule? Ni my daughter, ni my sister. Ate your daughter? My sister. Kagure ni kiki yule? My sister. My What is wrong with you? Ani my sister. Unaenda kudituheria wira niki? Unaenda guthukiria wira wako niki? Ni my sister. Hebu niambie huyu msichana ni nani? Nigetha menye kile yake wewe ni wahire wira ucio. No, uri ari utirona maundu macio mothe. Ni my sister. Kagura tika kunjira hora sasa nini unaniambia? Niki kurajira? My daughter. Okay, wacha. My daughter. Kagohotherie. My sister. Wacha hiyo maneno. Sasa nini unasema? Wacha nikwambie. We Kagure, you are inside maundu ma mothe. Ni uwi. Muiretu no korwo hihi. Oyo muiretu no korwo hihi muthuri guo. Kurundu buka kurundu matara-ini nake kana kiona hitara kuhenia. Muna muiretu uyu. Koguo ri urage muthuri guo. Tu ni undu wa wi. Ito ndi wa mwana kama cio hasire ya gutumanere katia. No rutondo muiretu nake ndukumuiga guku ni akumenya ni witness. Ndio na mtorosha mpaka hapa. Si ndio? Takwa ni my sister. Kagura tia kunjira kwa sisi. Ni my daughter. Ni my sister. Ni keke unawe. Ni mwiretu wakwa. Ni my daughter. No. Ni mpumbavu. Kagura tika kukina kwenye. We niki. We niki. Niki. We niki. We aba itachoka kulia uma. Asha ndukamuria gwake. Niki. Madam niki. Kija uniojue. Asha ni ndiko. Unawajona? Ndio kumenya. Bas, choka kulia. Uramura niki. Wacha kuiga. Uno. Niki. Madam. Uno. Kagure uno. We uramura niki. Kamuriga niki. Mimi si mjinga. Koguo uyu ni wamwanyitanire nake? No. Murage muthuri go tu. Ugacoka ukahwira wa ukagweka uthuthuria tena kuri uri. Kuraga. Asha. No, enda. Get back. Now, tajira horo wama.
fearing those who killed my dad might come for us. Why did they kill my father? Do I even have a purpose to live? Njira horo wa Mariu. Takwa ni my daughter. Ni my sister. Kagure tafadhali. Please. Stop this. Usinigonge tena. Please. Ndukaninge ringi. Nini bana wewe? Ndukaninge ringi. Urecia no ndewera ni undu waku. Ni Muri tushono. Ningukwira. Ndukaninge please. Bas, do it. My sister. Muri tushono. Leke tusina nasema nitakwambia. Ndienda kukwira atiriri. Aki usiniangalie na hiyo macho. Wewe jero ajira uri urajende ugu ni guri chetire kuigua. Haya. Uri garu gukorwa na andu. Sorry. So okay. Ndienda kukwira atiriri. I'm innocent. Na mbere ya Ngai uri uturaga moyo. I'm innocent. Niĩ gũtirĩ hĩndĩ kana gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrakinyire njũrage mũthuri wakwa niĩ, mũndũ ũrĩa nyendete, mũndũ ũrĩa wamenyereire ngoro ĩno yakwa, mũndũ ũrĩa warĩ pira ya mũtũrĩre wakwa. I couldn't. Na ndienda gũkwĩra niĩ kana mũnyite kana mũnyingĩrie thĩinĩ, I will still remain faithful to God. No nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, Ngai wakwa rĩ, uria wonaga nginya maria me bitho-inĩ rĩ, nĩ egũka kũni rescue. Niki kagura ragora kuraihu. Ndienda kuigua. Nĩ njũĩ nginya ona wĩira wakwa nginya ũmũthĩ ona it doesn't make sense to you. Wekire ũrenda wĩira. No rĩu ndatiga mamgo mũtiga nao. Rĩu macho gũthiĩ kũ? My instincts tell me that mom hates her parents. Akina shosho. Tondu hindi ndamuria uhoro wao ni arakaraga. Kagura rĩrĩa ndokumenya uma mũirĩtu ũyũ no. Tondu hau niho tarenda gwĩka atĩa. Ndũrenda kũnjĩra. Kwa hivyo kuna kitu. Na wona ndamenya uhoro wa mũirĩtu ũyũ. History yote imeisha. Hii kesi yote nitaijua. Mũirĩtu ũyũ. Nitakwenda innocent. Kagure. Okay, sasa. Laka kuhudhuria horo. Usinigonge tena. Kuhudhuria horo. Unajua umenigonga sana. Ndakwĩra atiriri. Okay, lugama ugu. Mani umoe. Eti mama muthuri waku. Sini ya bwana yako? Ndio kagura njira. Mũirĩtu ũyũ no. Notia kujira mambo ya sister sijui nini. I just want to know the truth. Ukagai moto teithie. Mom, please. Show me my real dad. Niuhithĩte mũno. Nindienda gũkũbe rũgano. Aya. Na nĩ rwa tene. Na niwe wankinyia hau. Ndiendaga kũririkana rũgano rũu na I don't know. Kwani nini? Ni ndarĩ class 8. Hĩndĩ ĩmwe cũcũ akĩrwara. Cũcũ arwara rĩ, my mother
akĩthiĩ kũmũrora nĩgetha akĩmũtwaraga thibitarĩ nyina wa mami athire wiki 2. You are right. Ati ndire sister engi. My brother 2 na niĩ tũrĩ andũ 3. Na nine ni wa gatagati. Koguo nĩ ndatigirwo ngĩrugĩra ciana kana ngĩrugĩra andũ a my brother na my father. Koguo ndarugaga ngamasafu na ngaruta wĩra wothe tarĩ niĩ nyina wao. Mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ ngĩruga irio taguo my father ndakinyĩte ngĩbe my brother acirio na makĩthi magĩkoma baba okire kĩndũ thaa 5 cia ũtukũ mũnyu njobi okai akĩnjĩra maitũ nĩũĩ nĩ ngwendete nĩ nduĩtwo nyina wa my father na nĩ anyendete mũno tondũ nĩoĩ ndĩ mũũgĩ ndakoragwo ndatuĩkagwo number 1 ona class 8 ndanyitire marks ciothe ndarĩ na A. Rĩu akĩnjĩra nĩ ngwendete mũno akinyita guoko anyita guoko rĩ no ũrĩa anyitire rĩ nĩ ndonaga ũyũ ti my father nĩ ndabindire ti my father akĩngucia akĩnihagi anihagi rĩ akĩambĩrĩria rĩu rĩrĩa ambirie kũnyita ũru ngĩthi kwĩruta wewe akĩngucia akĩnjikaria thĩ akĩnjĩra maitũ nĩ ngwendete atĩrĩrĩ KAGURE ũrageria kũnjĩra atĩa? Okay, it's okay KAGURE, it's okay mami okire akĩria rice nĩ ndĩratahĩka akĩnjũria ndĩratahĩkio nĩ ndũĩ thutha wa mĩeri 2 ndĩraga mami angũrĩre nguo yakwa nĩ nini akĩnjĩra ndindaga na ihĩ nĩkĩo ndĩna mahu hau nĩo ndamenyire ndĩna ihu mwarimũ akĩnjĩra ngaikare mũciĩ. It's okay KAGURE nakwĩra sasa nĩndakũnyita ndaje gũkũnyita KAGURE ndirĩkĩtie mami atũraga hũraga akĩnjĩra atĩ ndĩ mũmaraya ndindaga na ihĩ. Ndũrabatara gũthiĩ na mbere nĩ ndanyita rĩu KAGURE. Kengwire my mother was such a monster. Ni mami niyo ndimumenete na thakame yakwa yothe ndimumenete haya rĩu ngĩaga kĩande gĩa kũrĩrĩra na my father andoraga ũguo mami angĩathire thoko ona ni ngora rĩu ndagĩa mwana mami na wahũraga akanyima iria rĩa mwana akanyima ona kĩndũ gĩa kũrĩa mũico-inĩ makĩnyingata mbere athiĩ akĩnjĩra anyingata thiĩ ngatwarĩre ithe wa mwana kĩrakara ngĩmwĩra mwana ũyũ ũrona haha mwana ũyũ nĩ wa ithe wake nĩ mũthuriguo ũrĩa my father kĩnjĩria atĩ kĩ
Ina te anjerire. Anjerire ati ndi mumaraya. Nini ndauhaga my father. It was like, Jesus! Jesus! It's okay. It's okay. Githie kundu ngiandikwo kundu ngirerwo mwana pole pole. Twerireta nio tuonanie na chief. Akihiki. He has been a pillar in my life. Riu kwina undu ndirenda gukwira. Ndona macicio maya. Ndahamaka. Ti mamuthuri wakwa. Mamuthuri wakwa ni fashionable. He was young. Ti mamuthuri wo maya? I'm going to surprise you. Ndenda gukwira atiriri. Ona ndahikio ni chief ri. My father no atwire anjiraga njoke muci. Ona tungiahitanirie hanini na chief. Ni ona tingentire gucoka muci ndagicoka ku. No ngicoke magego-ini ma nyamu ringi. Macicio maya belongs to my father. Maya ni mababa wanyu? Belongs to my father. Yuri, ngukwiraga yuri mwiritu ni simfit. Kumwita kwethi. Wanja. Yes, Mom. Kaidi ya detective. Mzuri. Uhoro wako? Soka naku. Nitakuita soka. No. Sinta sentimo all this. Ndingibota kumwira. Ndingimwira ati. Ingibota kumwira ati. No. Achuragia papa wao no. I get pissed off. Kagure. Nakuelewa. Please. Kitaka kuiratiri. Please. Ona ngiurira guku. Ni arokite hindi ingi. Baba wanyu? Aroya ngari yakwa. Ati? Akachukua ngari yangu. No wakugurira ngari? Na aroya? Aroya ngari yakwa. Riu ndakwira atiri. Nini kio ndirakwira atiri. Nataka kwenda fa. Tenda guthi kuraihu kundu ni no guconoka kwiuraga ni undu wa mwana wakwa. Nina ona ndeciritie he mwana wakwa ndawa ya mbia. Tukue tuthire tu. Kiundu giki githire. But I am feeling like I want, in fact, on a little packet. Ate, listen. Dikiriria koro ni waikaika. It's good ndamukora. Na pole ni tondu uguo reaction yako haria mbere-ini. No riu ndakunyita kabisa. Na thikiriria. Yes. Ni lazima niingie, no nginya amenye uhoro uyu uhoro uyu wa baba wanyu. Ni lazima nitaingia ndani nijue hii mambo iko namna gani. Kwani huyu ni baba wa aina gani? Nikuika ati ni ndiretiro na twi guku tondu ogu amenya ri no gwa ri angi meko. Okay. Usijali. Now mimi nataka kupanda tudhi mpira ndinasioni toendege. Hakuna shida. Kuma ndagikeno yindi amenye horo wama. Kuma ndagikeno Kagure, I am on your side. Na hii kesi nita uyu ino kesi gumetwarithia no nginya umenyeke.
and I'm telling you you'll be free. Hautakuwa suspect. Amen. What you are going to do right now, Yes. Ni kwa mbere ni mume guku tondu borithi already ni moyo mukundu kuriku ni moyo Tukireke njuru. So what we are going to do tondu ni moyo I know ni korwo kimenya ule mara communicate. Yes. Ni maroka guku ni njwe no maguka weka ate ko the best thing ni ndimurute guku I know mahali nitaenda muende hapo mambo meantime niwe napeleleza nginya menye huyu miwani yake yaka kama anauza miwani yake yako in the scene of accident. Sasa so we just go boke ole. Ndio rato gwikare nako titogothi gari na reja tuthi kuri kuria kumutwara nigetha tucoke tumenye tutabika sasa do asante mundu waku wa wira ndio akimubanga sasa Ni mundu anyitagwo uguo kumbe uria njiguaga no ikorwo ni ma ati percentage nene iria iking'ong'o no makorwo mari innocent ndingĩanyitwo ũguo ita rĩu George nĩkĩ ndĩretere haha nĩkĩ kĩngĩndĩretere haha mũcara ndĩrarĩhirwo ira ndikũlose kĩndũ sim card de thimũ kwanza ndigane nayo kwanza ta mweri ũguo ndikĩenda king'ong'o aca I'm too young nĩ ũgwĩka atĩrĩrĩ no gũthiĩ